ndakuga ithia na ngithicia wendo wa mwathani uri mwega thini wa tafarira ya wenda cha muno tafarira ya githima kia moyo nie na nie jitagwo Martin wa Janet ane jo tafarira no nyumia trade na jira nene muno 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 na ni tafarira rio kwatagirira kugafuatirira kwatirira nigetha umenye maundu maingi muno megie bururi witu wa Kenya ono menye maundu megie muno megie ngai na jira dikiru muno muno makiria niko kore to gikwira thini wa tafarira ino niko kore gikurehera uhoro mwega muno twina Reverend Irene kuma Thika na uhoro wa umuthi tuko tukiaririria uhoro wa Kirumi Adogi matura amaragi uhoro wa Kirumi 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 no matimenyaga Kirumi gike kimire nako ne bare sito ne ado ito ugakora ati mundu ne andikwo wira na wiro ucio wahingwo o riria andikwo ukaigwa mundu ne athi handu athi handu athi handu we mwenyewe ena roho wa kumeneka kiu no Kirumi uno kirumi ona roho aku meneka kiuno kirumi thini wata parini ya githima kia moyo ni thu otukiaririe uhoro ucio na njira nene muno we warumirwo we we menire ona ni kuri roho aku imena ukora woi niti ona dai karagata gatikandu matijitikagira jikaragata gatikandu andu magokira makandiga hau kiuno kirumi kimwe warumirwo na no wega umenye thini wata parini no ya githima kia moyo wikare hau na notebook ukandika ukandika uhoro ya waigwa na warikia kuandika ri nyugutuko wa gutaithika na nikio kurehire Reverend Irene nigetha uhoro ucio wa wigwa na kinyi na kinyi nyugukorwo kimwariria nigetha akorwo agiguteithia tafarira ya githima kia mo ikorwo ya gutaithia ruriri rwitu na yukaga nigetha we utuike kiguni thiini wa muturiini waku kariku sana mutungatiri thengi muno wi mwega ndi mwega muno nindakira muno nigwethete ihinda inene muno ngorwo ngigukaribica thiini wa tafarira ino ya githima kia muoro no ngai ni mwega ni ndarikia gukunyita ngeithia eroreri na ukimire maritwa maku ona umire uhunjagiaku nigetha twambiririe uhoro wa Kirumi karibu sana thengi muno ndakugeithia muno mwiroreri wa Njata TV thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo hamaritwa ni Reverend Irene Nyaga na ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni kuhonokia hunjagia kanitha wa Jehova Shama Prayer Church guku mwena wa Gatuanyaga tumagira haria kwari heri stage na nikuo ngoretwo ngihunjia uhoro uyu mwega na ngagikena ni tondu wa mwathani ni tondu wa kuhehe Martin nigetha tuhote kunyitanira uhoro uyu ukoretwo ugithinia bururi witu na to bururi witu ni thi yothe ikoretwo igithinika ni maundu maya ma Kirumi na ni tuguthi na mbere no mbere atanathi na mbere nyende tuhoe nigetha mwiroreri tukinyitanire nawe tugetha ngai witu atuteithie kumenya Kirumi kuri akiumaga na uri akithinagia andu na ni wira uriku kirutaga thiini wa miturire itu na tungika atia nigetha twihorithie kana twitigithukanie na Kirumi ngai witu akurathime ugitothikiriria Bishop Dr. JJ Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West niturakomenyithia ati tafarira ya uhoro ni gucokereria aisha ikuhi tafarira ino iri gukinyagira muthenya wa iri niguo jumaine kwanjiriria thaa igiri nginya thaa ithatu cia utuko na mare wa mbereiria makaberu ndo amambereirie nigetha uthime ngai hinya wake atiriu tondu matiahingire ngai waku ndari na hinya ona korwo kiugo no kwage ndume na kuo mugota kwage thabibure ngai wako angikorwo ari ngai o hamwe no guo ni turi amukagira mataro ma mecie ona ninge ma muturire andu aria othe maguthoire matithoire we kibi othoiro koma athoire multiplication tafarira ino iri gukinyagira muthenya wa iri niguo jumaine kwanjiriria thaa igiri nginya thaa ithatu cia utuko ireke tuthoe thengiu ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa mahinda maya watuhe niguo tuhote kwaria ona gutarana uhoro wa uyu wa Kirumi kiria gikorete andu aku muhuro wa riua thengiu ni tondu wa mahinda maya rathima mwiroreri witu rathima wothe ukuigwa kiugo giki Jehova Ngai ndahoya roho waku ni angituika wa guthii na mbere ona gutuguriria makiria iguru ria Kirumi na rio ritwa riaku ria muriri gocagwo aria mundu rio ungikorwo ari na Kirumi reke tukiuma haha Jehova Ngai ukorwo umwonetie njira ya kumwohorithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya uguo twacokia ngatho twaigua wi mwega na wi mwagiriru uthiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya twacokia ngatho amen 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 thank you muriri wa Njata riu niguthii na mbere na kiria ugwika ni guikara hau uguo thiini wa TV ino ya Njata na tukagiri gucenjia na wenda gutwariria gutwarina na mbere uramenwo thiini wa skrini-ini
twandikire SMS na no ukorwo hiyukenerie na Reverend Irene kuringana na namba iria ũgũkorwo ũgĩciona hau thĩinĩ wa screen-inĩ. Karibu sana o rĩngĩ. Nĩ ndakondera eroreri a Njata, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrumi. Na irumi andũ nĩ makoretwo marumĩtwo na njĩra nyingĩ, ona aciari aitũ nĩ makoretwo na irumi, ona mĩciĩ nĩ ĩkoretwo na irumi nyingĩ mũno. Na ngakorwo ngathiathia kũndũ gũtiganĩte, ũgakora nginya aciari mena makiri ma mĩaka igana rĩmwe ona makiri ma mĩaka 50 ona makiri ma mĩaka 30 nĩo marathika ciana ciao. Ndigwĩciria Bibilia he andũ igwĩte atĩ aciari nĩo magathika ciana ciao. Bibilia yugaga atĩ aciari nĩo magathika no ti ciana ciao cikamathika. Ciana nĩcio igathika aciari. Yes. Rĩu ũhoro ũcio wakora atĩ hena kĩrumi kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona we mũndũ mwenyewe nĩ arathiĩ na mbere akona niĩ he kĩndũ kĩa rumi, niĩ maũndũ marĩa njĩkaga nĩ ta ndarumirwo. Nĩho ngwenda tũingĩre. Karibu sana. Thengiũ mũno Martin, nĩ tondũ nĩ tũkũgera harĩ kiugo, tondũ kiugo nĩkĩo kĩngĩtũhe ũgũrio wa maũndũ maya, na nĩ tũkũrathimwo. Ngwenda tũbuthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 14 kuma kamũhari ka 13 na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai tũthome. Nĩ kwĩra wĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ gĩkĩrũke Njata cia Mũrungu. Na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ, o kũrĩa gũtũire kĩa mwena wa gathigathini, yani kĩrĩma kĩrĩa gĩtũire kũrĩa mwena wa gathigathini, niĩ ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani agocwo. Amen. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Saitani atũraga kũrĩa igũrũ, nĩwe wandĩkĩtwo haha nĩ ibuku rĩa Isaia. Kwĩ hĩndĩ akinyire akĩenda kwĩyambararia na kwĩnenehia nĩgetha aigane na Ngai ithe witũ. Saitani akĩyambararia, atũraga e mũraika wa ũtheri, atũraga tungataga Ngai, arĩ mũini. Saitani arĩ mũini, sore mũini ndũkae ũkĩmena, no Saitani atũraga gĩtĩ-inĩ kĩa baba na atũraga ainaga. No hĩndĩ ĩmwe nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo rebellion kana mũgomo, akĩgomera Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa agomire nĩguo andĩkire akiuga nĩ ekũhaica igũrũ nĩgetha akorwo kũrĩa kĩrĩma igũrũ kũrĩa kĩrĩndĩ gĩtũnganaga. Akĩrehe mũgomo Saitani. Akĩrehe mũgomo. Akiuga gũkũ Ngai no nginya andũ aya ũmekire ũũ. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngũhaicĩria gĩtĩ gĩakwa igũrũ, o kũrĩa igũrũ kũrĩa gũkoragwo Njata cia Ngai. Kwoguo akorwo kũrĩa igũrũ kũrĩa Ngai athanagĩra, akĩenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũthomaga atĩ Saitani aingatirwo matu-inĩ nĩ mũraika wa Ngai wĩtagwo Mikaeli. Mikaeli akĩarahũka agĩũka akĩrũa na Saitani, nake Ngai akĩmũingata akĩmũikia gũkũ thĩ. Saitani hĩndĩ ĩrĩa agomire kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ aingatirwo na araika tũmĩtaga Azad kana ĩmwe harĩ ithatũ. Araika atatũ a Ngai, Saitani nĩ ahotire gũthiĩ na mũraika ũmwe. Kwoguo Ngai agĩtigwo na araika erĩ o thĩinĩ wa araika atatũ. Kwoguo rĩu rĩrĩa ũraigua ũhoro wa kĩrumi, kĩrumi gĩũkaga nĩ tondũ wa andũ arĩa macaindaga na mũcukani kana nĩwe Saitani. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai aingatire Saitani, rĩu nĩ kwagĩire na mothamaki merĩ, na nĩguo ũiguaga kũrĩ ũthamaki wa nduma na kũrĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa twaremera Ngai rĩ, tũingĩraga ũthamaki-inĩ wa mũcukani kana nĩwe Saitani. Bishop Dr. J.J. Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West nĩ tũrakũmenyithia atĩ tabarĩra ya ũhoro nĩ gũcokereria ica ikuhĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagĩra mũthenya wa ĩrĩ nĩguo Jumaine, kwanjĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Na marĩa wambĩrĩirie makabĩrũ ndwamambĩrĩirie nĩgetha ũthime Ngai hinya wake, atĩ rĩu tondũ matiahingire Ngai waku ndarĩ na hinya, ona korwo kiugo no kwage ndume na kuo mũgũnda kwage thabibũ rĩ, Ngai wakwa angĩkorwo arĩ o Ngai. O hamwe na ũguo nĩ tũrĩamũkagĩra mataro ma mĩciĩ ona ningĩ ma mũtũrĩre.
andu aria othe makuthoire matithoire we tibi othoiro koma athoire multiplication tafarira ino iri gukinyagira muthenya wa iri niguo jumaine kwajiriria thaa igiri nginya thaa ithatu cia utuko na tuingirotha makine wa saitani ri araikacio saitani imire na oiguru ri wira wao ni kurekereria maundu na yundu Diri ya wale gana na gai, wage ana kedu tutaka rebellion, kana wage ana ulemi, na mweteo, na maudu tamasio ni kudomera haha. Niguo, nawe utuka gado ya gai. Na utuka gado ya gai ni kugawa utuka wa saitani. Nitodo mwadha maki no meritu, na hatire waga tatu, ate uge weuri karaga takateka gai na saitani. Mwadha maki ni meritu, mwadha wa gai. Na niwega, nikionjuka niwega kutuwa sira. Uthamaki uri uri kana we wathire na araika ukihenereria tondu araika ya ri araika ya saitani athire na uri wira wao ni kuhenia andu a ngai deception na wira uri ungimarutaga ri ni kurekereria mirimu wira uri ungimarutaga ri ni kukurehera iundu tondu saitani na daimono ciake wira wao ni guthukia mundu wa ngai nigetha mufango wa ngai wa gukura mundu ndukana kinyanire kugo mageragia ku frustrate ngai kana kumu kuhinyereria mufango wa ngai ni undu ucio ri riria wona watu waregana na ngai he maundu mathiaga na mbere na maundu macio ni mongwenda gutariria uhoro wa moha ni tondu maundu macio riria wa warega wathikira ngai riu uhanaga we wanyitana na shaitani na niguo uraigwa atiriri ungithoma Ephesians 1:21 ri acio ne araika kwiragwo uhoro wa principalities and powers cia rierainä icio ikoragwo ciä mothamaki ma shaitani na daimono ciake na araika ake iria enyitäire hindä ä rä a arega uthamaki hindä ä rä a ekire må gomo niguo niguo aya nä o araika aria ma morire nake na nio marutaga wira ni saitani ugo saitani ni arire na araika e jeshi yake ri rutaga wira e araika cio rutire imire na uiguru ugo to guku thi mundu agayaga utongoria asa saitani ne diria ke gaira nake akirumo ni ngai na riu acio ri nio maturaga mareganite no horo wa ngai gukura andu ake na wira uria marutaga ri araika ya a saitani wira wao wa mbere ni kuhenania gukuhenia gukwira ati ngai ndangi ni na mundu wake Eh mudu muraika wa saitani werwo ni mudu wa ngai honoka weherere mehia nigetha ndukana ninwo ngai akinina thi akwiraga gutiri hindi ngai angiumba mudu acoke munine agakuonithia saitani eke hujio gake hujagiria andu kya maheni ona ni kuri andu mahujagio ni wa ndambia kumona ati saitani eraga andu ati ngai ndangiumba mudu acoke munine ngai obire mudu na riria mudu akararirie ngai Ngai akigia na mufango wa kumukura kumuruta gwi saitani na nikio atumire muru we Jesu Kristo akwe mutharaba-ini ni tondu wa mehia maitu nigetha tucerekererie kwi Jehova. Musaika wa mbere arutaga wira wa kuhenania. Wa kere tu. Muraika wa kere arehage mirimu. Mumkaika wa kere nio marehage makansa nio marehage mirimu ria yothe wonaga guku thi to Ngai witu ndombire mirimu. Mwathani. Saitani wira wake na agency yake ni gu spread mirimu kana guikiria andu mirimu. Ini, na no make huraga andu na mahiga. Muraika. Raika cio ngoma. Majini make na ma agents. Tiu acio the. Cio ma agents mothe ma saitani. Ini, tiu maikagia andu kuria uraigua kurahurwo na mahiga. Urenda kunjira araika a saitani nio maturagia andu kuria Kenyatta. Ndirakwira atiriri, saitani ri na jeshi yake ri. Ungigwa handu he mirimu hau ni hwakoragwo muno tondu ni akenaga muno akihinyiriria mundu wa ngai tondu mundu wa ngai ndari aremenya tondu hindi ya mundu wa ngai emenya ni atuikaga wa kuhonio na ni tuguthie hau ha mirimu ithatha tuigiri ri turaigwa kuri araika a ngai mahikirie airitu athi a mundu maikuruka guku thi ni monire wi kwega makiyoera yes araika aku au araika a ngai ndugwa sons of god Iya. Ini deh, makai hikia ini tuh, nih kuda tetap mehau. Mama hikia. Mama hikia deh. Eh, makai gak aduh agen awo, aduh agen. Mata niago so. Genesis. Genesis sih kira emwe, kayak itu tuh me. Nega dah uga korak oke menya. Atelier dia ora ruwana musukani. Kanal dia ora rega gay. Umenya we uga tine munene muno.
ni tondu ngoma ni eguka na ni egukuhuthira na njira njuru na ni gucoka gutuika wa guthumbuka muno Genesis ithatha to ga mwarika igire ario angai makiona ate airetu a andu ni athaka magikihikia o aria methurire magatuike akao nake Jehova akiuga atiri roho wakwa ndangitura agianaga na andu ohingo ciothe tondu ni mwiri oro uguo no riri miaka iria marikinyagia iguru egutuika igana ria mirongo iri aire tuaya mahiki asa mundu riu mundu uyu mundu ri riria araika mahikirie airetu ndesena cia ngai cia hikirie airetu a mundu ri ngai akiuga roho wake ndangituragia naga na mundu kogu agithimira andu miaka tukiamba tugithimira miaka Mwuri wajata thini wata farine ya githi waki ya mwono na tuu kimenya tuwa githi meiro miyaka niki Ito kone kio kora ka mwudu wa kikuwa na miyaka ya kenade na kinyanira Kwa mwana ni ya siyaro nani ya liki ya kukua Uka yuko mwudu na ni tuu kumenya miyaka hili ya weo ikuwa ka uki ya mwudu wa gaineriko Kwa hivyo ya kata farine ya githi waki ya mwono tunareverende Ayerini naragiri ya kutu tara horo wivye Ihumi lini taka adu Magra hiriyo horo wivye gai Horo wivye mafukuma biblia Ihumi si mireko Tafarela agini maki ya mweo ni jitako maki mwani Na zina pena kutuwa na SMS Yona mena zini wa screen ini Ono wariri reverendi airini Ana peo zini wa screen ini ya ku Tuso kere zia horo wivye Amen Bishop Dr. J.J. Gitahi Hamwa na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West. Niturako menyithi ati, tafarira ya uhoro, negusho keria isa ikuhi. Tafarira eno, iligo kinyagira muthenya wa eire neguwa jumaine, kwa jiria dhaa igiri, ginya dhaa idato siya utuko. Na marewa bere iri ya makafero, doa ma bere iri ya negatho zimega yu hinya wake. Atari utondo matia hii kire gai waku dalina hinya. Kyo na korua kiugo no kwa gedume, Na kwa mogo ota kwa geza vipore, gai wako wa kikoro wa leo gai. Ohamwe no guo, nituri ya muka gira mataro mamesie, ona ninge mamuto urire. Atuari ya oze mako zoire, matizoire we, kimi ozoiro. Goma azoire multiplication. Tafarira eno, iligo kinyagira muthenya wa ere, neguo jumaine, kwa jiriria dhaa igire, kinyadhaa idato shia otuko.